Ritwa keno tigeni kuri aingi makiria rihuthagirwo muno thitĩnji-inĩ na hihi thitĩnji-inĩ icio waya gukorwo ndwagĩte kuigua ritwa keno Kabati. Nĩ tauni ĩrĩ matĩna manini kuma tauni nene ya Thika na nĩ kunũkĩte na gĩkĩro kĩnene na kũgacĩra kĩũthii wa na mbere biacara ona gwata mĩako mĩnene ĩrĩa ĩhandĩtwo kuo. Ndĩ mũikari wa gũkũ Keno kuma gũciarwo. Wa mbere njuge tauni ĩno ya Keno nĩ tauni ĩkũrĩte mũno na ũngĩrora Murang'a kaunti gũtirĩ tauni ĩkũrĩte gũkĩra ya gũkũ Keno. Tauni ya Keno ĩkunũkĩte ta ikũrũ, maciaro mayo ũtonga miako. Uthio wa tauni ĩno ũkĩrehe mwĩhoko wa gũkorwo na makĩria kuona atĩ barabara nene ya Keno gũthiĩ Sagana ĩrorete kwaramĩno gũtuo Duo College mwaka ũyũ, tabarĩra ĩrĩa ĩkũhingũra matũra marĩa mamĩkuhĩrĩirie. Kũringana ũguo barabara nayo ĩrathiĩ na mbere yakĩtwo gũthiĩ Sagana, ndĩrona tũgũteithĩka mũno tondũ tũrĩ kwĩna arĩmi uthii wa na mbere no nginya Kenya ĩngĩkorwo aca gũkũ gwitũ Keno gũthiĩ na mbere. Ona gũtuĩka kũrĩ na mwĩhoko ũyũ wa gũkũra, kĩhĩngĩca kĩmwe kĩrĩa ahũri biacara maratarĩria kĩramacokia thutha nĩ gĩko gĩa ciara irĩ gatagatĩ-inĩ ga tauni ĩno. Nĩ gũtuĩkĩte hena handũ harĩ na ũciaca kumania na kĩara gĩkĩ kĩ haha. Kĩara gĩkĩ kĩ haha gĩũkĩte kĩrĩ hana tarĩ ũciaca na rĩu gĩatuĩkire tarĩ kĩo mborera ya maũndũ mothe, koguo nĩ tũkũria kĩndũ kĩa mbere. Nĩgoro kĩara gĩkĩ kĩngĩbutio harũ Buroti, tũtirĩ tuona handũ ha gũikia takataka gatagatĩ-inĩ ka Buroti. Mĩkawa mĩnene, inyuĩro cia maguta, kũndũ gwa gũcinĩrwo nyama na mĩako ĩriri nĩ gĩcicio kĩerũ kĩa matũra marĩa makuhĩrĩirie barabara ĩno ya Keno gũthiĩ Sagana. Ona thengia wa gũkũ Keno tauni gũkorwo atĩ kwĩna mĩako mĩnene mũno yakĩtwo gũkũ Keno, matauni marĩa marigicĩirie yakaga Karũng'ang'i na Kĩmorori, mĩako nĩ mĩnene mũno yakĩtwo kũndũ kũu na nona kũndũ kũu gũkũ kwĩ estate mĩaka yũkĩte. Rĩu matũra marĩa matuirie ngumo ya kũriganĩra ta Kabiti na gwa thamaki Sagana marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno nĩ kuonjoria na mũingĩ ũratengerera kũgũra mĩgũnda ya ũikaro. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno ya Keno gũthiĩ nginyagia Sagana nĩ kĩmo gĩa kĩonereria gĩa kuonania atĩ tauni ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra na hihi kwaramio kwayo na gũtuo Duo College kwaya kũrehe ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa gũkũ ona kũmĩkũria makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.